Nguru nguru ri ni ndo iria hindi imwe ciari njega thaka na ciari na riri no ciari kia kuhuthirwo sigikura sikiaga kiene o nginya sigiteo ndacokire kuona ati he mundu sibataraga na arutaga mbia ciake muhuko agacigura agacitwara kigandaini muthondeki agacithondeka siri indo ingi njega kirorerwa siri thaka ona ikagia na riri na thogora wacio ukongerereka ngairi ahana mundu ucio uguraga indo iria iregetwo na cirikitie guteo ngai anyita muturire wa mundu ona ari munyarire ni ngoma amuthondekaga akendeka akagia na riri agatuika wa bata nengera Jesu muturire aguthondeke wongerereke thogora utuike wa bata ona Maria muri ari mumaraya no Jesu akimuthondeka itura inirya gwito kwi mundu aigaga ni guru guru ona iria nduriku wathii nacio gathimirwo no gakeo mbeca nawe ukona no wega tondu itira guteithagia athii nacio agathondeka indo ingi cia bata